Ukiamukiruku wagi wa mawira bara cia kimicii utumiri wa ndogogio hamwe na itumi ingi nicio cierikanite kwihiriria mathina ma meciria gatagati ka muingi na makiria matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kiambu. Niguo kuhitana na thina uyu ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi Kiambu rwambikite thabari ya kuhitana namo ihinda-ini riri rukirongoreria kugitira matanahanika bara iria iratongorio ni arigitani a matura kana CHPs. Turithiaga micii-ini na niki turenda gwika APTG na tuka focus na CHP mathie micii ria mathiaga ni mekwa identify he ciuria mariuragia igire ciretwo PHQ2 makamenya mundu ucio kana ena depression no part of mental health riu ahota gucokia ciuria irio kwi criteria ria mekurora ri mona ni aqualified megucoka mamuria ingi kenda itagwo PHQ9 na ni megucoka andu aria tukuria rise mena depression ni megutwarwo session ithathatu o kiumia na nigetha tuteithie andu aitu. Arigitani aya matura mambite guthayo na ugi wa kurigita meciria ni ataramu morutani maria makoretwo magitongorio ni ruhonge rutari rwa githirikari rwa Strong Minds ihinda-ini ria thiku ithano ugi uria mehothete gutambiria muingi matura-ini kuria mariungaga. Ithui twahungura micii twakora mundu wina thina wa meciria ni tuhetwo menyo wa guthima mundu ucio na kumuthima ni kumuria ciuria tukamuria ciuria arikia gucokia ciuria tukamenya ati mundu ucio ena thina wa depression na kuma hau tukamwikira ngurubu-ini ya andu 12 thutha wa kuma hau tukamwariria mari ngurubu tukamariria sessions ithathatu na hari session icio ithathatu mundu ni egukorwo ahonete. Kuringana na mutaramu Crescent Mwebaze thina wa meciria ni uri kihonia indi mundu abataranagia kumenyeka ni mugumire ni thina ucio tene akiretha itumi itiganite iria icungagiriria thina uyu. Ndina mwihoko ucio thate thutha kurikia session ino yothe ya thiku ici ithano maundu macio ni tuguthie na twanjiririe guthie kuhe andu acio na madigest undu ucio toria tugukorwo naguo guku. Anyitite miru moritio kunyitana moko guthara muingi uria ukoretwo githinio ni meciria mbeu njithia ria kuruhania mubango-ini uyu makihita kurigitira andu kuria guothe mari hamwe na kuari makanitha-ini mathukuru-ini undu umwe na irabu-ini. Mathina maria me kuu ni maingi muno tondu wa mbere reke tuge njohi kuu ni aingihire muno na no tuthiaga mabarabara-ini tugukona andu angi me mitaro na andu angi riu ni mathire ni bara cia gender based violence ni cihuranagwo tuku kuu ni kugia maundu macio riu koguo ni tuonaga korwo no tuheo kamweke ona ithuĩ no tuigue wega muno twina ugi tukihota gukiria andu acio mitaro-ini tumacokie ngurubu-ini mundu akahota gwithukumira na nigetha bururi ugakura na njira. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua.